Kenya kire Nieto kendana nawe Niondo wa biashara Yakwerea ndari nayo Ikioyo naguo ni ungi Urenda tutigane biashara yarite Na ndurenda kuiguithio Mwire turirikana Ndakwoneire gikomba Njukite kugura mitumba thiĩ thika Urata mitumbo Gĩũka gĩtuĩka wendo Naguo wendo gĩciara Nyina na ithe wa maitũ Nĩ wa irimũ Gĩkũyũ njoka narua nawe thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire Najirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro Namenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ Anyonaga gĩkomba wona ũrĩa ndĩhumbĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thikaini Ithio kĩika gwakwa mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba Ekiuga na ndũkoe Ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ Kwoguo kawendi waku Ĩrakũrora ngona Maica marĩa wendaga No nyandĩkirwo wĩra Kĩganda-inĩ kĩa mbeca Kwoguo ke kũhorane Nĩnjoke kũrĩ maitũ Tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena tharĩ Nĩguo wĩke ũrĩa ũkwenda kuma mwaheo ibandĩ ma nĩtwaigananire Ũroya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo Nĩndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa ũkwenda kuma mwaheo ibandĩ ma nĩtwaigananire Ũroya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo